ona makiria kuhera mehia gucokia ngatho kumenya rega mwathani atuhete muthenya wa umuthi tumugoce tumukumie ni kumenya ati ti theru ni tha ciake na wendo wake utumite tukorwo ho muthenya wa umuthi kire Ngai ni wega ni undu wa guturehera na gavana witu na aria othe matongoragia na MCA othe Ngai mwega na muigua tha cokia ngatho o mundu rita riake ni wega mwathani mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi we Ngai kiambiriria we Ngai kirikiriro we Ngai utuonaga we Ngai hinya witu na mwihoko witu we Ngai utwendete na wendo wa magegania o we mwathani utuheaga thayo o we Ngai utukiririe rucini rwa umuthi wararania hamwe na ithuĩ watumenyerera mwathani watugitĩra rĩrĩa kuma nduma na wacoka watuonia ũtheri wa muthenya wa umuthi ona Jehova Ngai twĩna kĩheo kĩa muoyo arĩ kĩheo kĩnene kĩrĩa ũtũhete ithe witũ amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ciaku mwathani twaririkana rũcinĩ rwa umuthi atĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ matiramenya nĩ gũkĩire Ngai ithe witũ ona kana mwathani mangĩrĩa kĩ kana mangĩnyua kĩ ona angĩ me mĩrukĩ-inĩ Jehova Ngai woi mwathani onacio nĩ aku woi onacio Jehova nawe wamombire ona rĩu marĩ mũkuru-inĩ wa maũndũ macio Ngai woi ũrĩ o hamwe nao ndũrĩ ũramatiga woi kĩmaririkane no maiguĩre tha o ũguo tũiguĩrĩire tha tũgakorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ onacio Jehova Ngai witũ thiũrũrũka mathibitarĩ mothe mwathani thiũrũrũka Jehova Ngai mĩciĩ-inĩ itũ yothe thiũrũrũka kũrĩa guothe andũ aku mataraigua wega mĩĩrĩ no tuĩke wa kũmaririkana na kũmahonia angĩ nĩ tũmoĩ mwathani ona no tũraririkana ũmwe witũ tũthomaga nake thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwathani tũkaririkana nyina wa irimũ Jehova Ngai ũrĩa ũkomete thibitarĩ ya Kikuyu twamwambararia na kũrũa ithe witũ tũkũmwĩtĩria ũhonania ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ũngĩmũririkana mũcerere mwathani nĩ ndungata yaku ona gũtungata ona Jehova Ngai ona gũthiĩra ona angĩ marĩ o mathibitarĩ maririkane Ngai no maiguĩre tha Jehova Ngai mwene hinya wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakũgoca nĩ tũragũkumia mwathani nĩ tondũ to ũguo mwathani gũtũrehere ngavana witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ atigĩte maũndũ maingĩ mwathani o hamwe na arĩa angĩ mokire nao mwathani ona MCA witũ ũrĩa ũrĩ wa itũũra rĩrĩ Jehova othe mwathani twamambararia na kũrĩ we twamaneana hinya-inĩ waku Ngai tũramahitha thakame-inĩ yaku Jesu nĩ tondũ thakame-inĩ yaku nĩyo ĩgitagĩra mũndũ maũru mothe mwathani maũru mothe mangĩcemania namo Jehova Ngai ũkamagitĩra na ũkamamenyagĩrĩra makiumagara magĩcoka mwathani magĩthiĩ matũũra matiganĩte ona kaũntĩ ĩno itũ ya Kiambu Jehova Ngai ndũkanamatige nĩ tondũ nĩ ũmoĩ ona no wonete ũtungata ũrĩa matungatĩte woi Ngai mwene hinya wothe andũ othe no mage kuona ũtungata wa ngavana witũ no we Ngai nĩ wonaga Ngai we wĩ hinya Ngai we wonaga hitho-inĩ mawĩra arutĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno itũ Jehova Ngai gũkĩria cukuru citũ mathibitarĩ maitũ mwathani ona gũtũhe ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova Ngai ũromũrathima ona ihinda rĩgũka na nĩgetha tũtuĩke a gũthurana rĩngĩ mwathani tũretia tha ciaku Ngai ũkaingĩria andũ aku wendo mwathani na nĩgetha tũkamũcokia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa atuonia nĩ atuonia wendo mũnene nĩ tondũ atigire makanitha maingĩ na ingĩro witũ wa ngindũri Jehova Ngai
mũrathime Mwathani. Rathia MCA witũ ũrĩa mathiaga nake, ona ũrĩa twĩcirĩtie Ngai, ona akamũrehe itũũra rĩrĩ, onake Ngai witũ ihinda rĩngĩgakinya na nĩgetha marũgame na nĩgetha meterere gũthurwo. Ngai witũ mwene hinya wothe, ithuĩ nĩ tũrameteria hinya wa andũ aku Ngai, na nĩgetha makamorota, na nĩgetha magĩe na mĩaka ĩngĩ ya gũtũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu ihinda rĩrĩ ona thirikari itũ yothe ona tũmĩneanaga moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ ũtarĩ hamwe nao matingĩhota gũthiĩ, ona matingiuga ũndũ Ngai ithe witũ ũteithie andũ. No Mwathani tũkwĩraga ũmaragĩrie, ona matuĩke a gwathana na wathani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha Ngai witũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgĩe na thayũ. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai ithe witũ, maũndũ marĩa tũtarona magĩthiĩ wega matuĩke ma gũthiĩ wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũgũtũtongoria, ona nĩ ũkũmatongoria Mwathani. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, kanitha nĩguo handaga thirikari, na kanitha Jehova Ngai woigire atĩ nĩwe gĩtina gĩa kanitha Jehova Ngai. Tũraneana makanitha maitũ mothe bũrũri ũyũ witũ marĩa mahoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, atĩ ũtongoria wothe kuma head office kũinya gũkũ gwitũ Ngai witũ parishes na presbytery, ona makĩria tũkĩririkana mũtungatĩri witũ ũrĩa twĩnake ihinda rĩrĩ. Jehova Ngai witũ, rũgamia kanitha waku Mwathani, maheage ũũgĩ, magĩikara thĩ macire maũndũ marĩa marĩciraga, macire Jehova Ngai witũ wĩ ngwatanĩro hamwe nao. Kĩmarathime Mwathani, ona rathime family ciao ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũririkana athuri a kanitha, tũkaririkana deacons, tũkaririkana arĩa matongoragia ikundi, ona tũkaririkana members ciothe a kanitha waku Ngai. Ona ithuĩ tũkahoya tu ũtũranie hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ kanitha nĩ gĩtina kĩrĩa Ngai ithe witũ wahandire, na makĩria tũikarage twĩ thĩinĩ waku, na ũikarage wĩ thĩinĩ witũ, ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ, ũtũrathimĩre ciana citũ Mwathani. Na makĩria no tũkũririkanagia ciana citũ ingĩ itaririkanaga kwĩ nyũmba ya Ngai ĩthiagwo, woi maragĩrie na mũgambo waku, woi magucĩrĩrie Ngai witũ, na nĩgetha matuĩke a gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani, maũndũ marekwo nĩ youth aitũ, ona magekwo Jehova Ngai witũ nĩ arĩa matakũũĩ, ũhoro wa kũnyua drugs na maũndũ mangĩ, ona bũrũri witũ ũkagĩa mbara nĩ gũtongorio nĩ andũ mena maũndũ maramahũthĩra. Woi Ngai witũ maririkane ihinda rĩrĩ, twamambararia nĩ kũrĩ we. Watũheire ciana ituĩke kĩboko Mwathani, watũheire ciana ituĩke kĩrathimwo. Woi Mwathani maragĩrie, no makinyĩrie wega waku Ngai, ona rĩu marĩ kũu mĩciĩ. Mwathani maragĩrie, nĩ tondũ othe nĩ akĩgongona, nĩ tondũ othe nĩ twarehire thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, na Ngai witũ makĩhĩta mĩhĩtwa na makiuga nĩ marĩkũrũgamagĩrĩra. Woi Mwathani, kĩmarehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu twĩneanĩte moko-inĩ maku Mwathani, ona maũndũ marĩa marĩ mbere itũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya gwĩkwo wega nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩka marĩa mothe tũgwĩka, nĩ tondũ tũrahoya ũguo twĩna wĩtĩkio wa Jesu Kristo arĩ we Mwathani ona mwonokia wa ngoro citũ. Amen, amen. Mũtungatĩri, please, ũngĩnjĩtĩkĩria, njĩtĩkĩria tu ndagĩka ĩmwe chairman, tondũ rĩrĩ gavana nĩ wa gwitũ. Gavana wĩ wa gwitũ harĩa Kĩbiko, twarĩ cukuru ĩmwe no we wakĩrĩ thutha. Twathomaga kanitha ũmwe, tũgĩthoma kũrĩa Ndũnyũ wa Ngigĩ rĩmwe, tũgĩcifti tũgĩũka Kĩbiko, na rĩu niĩ ndũkĩrĩ mũgeni harĩ niĩ, koguo niĩ nĩ ngũkena. Nĩ muona gwitũ kũrĩ ũndũ, nĩ mwakĩona gavana niĩ ndokire gũkũ na ndetagwo Wanjirũ wa Nyara. Nĩ wandirikana, nĩ Wanjirũ wa Nyara.
na nĩ twakena mũno nĩ gũka. Ngai witũ akũrathime. Na nĩ tũĩ nĩ ũkĩte. Na niĩ ngĩũka gũkũ kanitha wa PCA. Ndokire ũguo nĩ ũrakĩona no hũthũ. Na kũrĩ o maũndũ tũrenda gwĩka gũkũ. Na nĩ tũĩ ũkĩte mwena MCA. Ona MCA hindo ndĩ wa kwanyu. Na nĩ twakena. Ngai amũrathime. Na mwĩke wega. Thank you so much, Elder Alice. Thank you mũno, nĩ tũ appreciate Elder Alice. Na nĩ ngũtake opportunity ĩno, Your Excellency, introduce elders arĩa twĩ nao gĩikaro gĩkĩ. Ndigũikara nĩ tondũ wa time ũrĩa ĩthiĩte. Twĩna elders 13 elders or 14 elders tũtongoretie thĩinĩ wa active elders. Nĩ tũbangĩre-inĩ wega please. Active elders 11, 10 rather matongoretie district 10 na ngwanjia haha nĩguo ngwanjia haha Governor, Your Excellency, oneme mami Rahab Njeri Kaguta nĩ ũmũĩ. Koguo nĩ retired elder wa kanitha ũyũ. Next to her is Elder Anthony Gesho. Anthony Gesho is an active elder thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Another Anthony Kiarie Ng'ang'a, also an active elder. Then we have Elder Grace ũrĩa ũratũtongoria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Elder Robert, a retired elder, na nĩwe baba wa chairman wa BOM ũrĩa ũgũsukumaga ũguo etagwo Elder Robert. Then we have Elder Rose, Rose Morege, nĩwe ũcio ũyũ nĩ mũtizedi, Your Excellency, akahika gũkũ. Here we have diversity. Thĩtiguo. Thank you mũno. I want to see ũcio ndĩmũ introduce. Ũgoka mbere hanini mam. Ũyũ nĩ mũnene o ta ithuĩ. Ũyũ nĩwe mam wa MCA witũ. She's Elder Naomi. Matungataga hamwe na kĩmwana gĩkĩ gĩgĩtwo our MCA na nĩ atũnyitagĩrĩra mũno na aka encourage mam mũno. Next you have a retired elder, Elder retired. Thank you mũno. Twĩna Elder Simon who is retired. Na Elder Simon kĩmwana gĩake gĩtagwo Komothai. Twĩna Elder Lydia Kiarie who is an active elder also na nĩwe neighbor haha thĩinĩ. Thank you. Then we have Elder Mary. Elder Mary is elder hau etagwo Elder Kifue na niwe munini goko among the elders. Thank you so much elders. No tuikare thĩ no kũmũkaribisha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa PCA Gidori Church na niĩ njĩtagwo Kĩgathĩ Kaguta wa Gĩthendo na nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndungataga gũkũ hamwe na mũtungatĩri presbytery ĩtagwo ya Komothai Presbytery, Komothai Parish. Kanitha ĩno itũ ĩtagwo ya PCA Gidori Church. Your Excellency the Governor, slogan itũ ĩkuhĩrĩirie yaku tugaga we can only get better. No kwagĩrĩria twĩkaga atĩa? Twagagĩrĩria. So twanjirie kanitha ũyũ witũ from PCA Komothai Parish na nĩ tũkũrĩte. Governor, ithe nduona kanitha nĩ mũthaka ũyũ, nĩ mwega mũno na tũngĩgĩa na ihinda nĩ tũgũtwara nginya twĩna basement. Na basement ĩyo nĩyo ĩhostete ciana. Twĩna irathi cia ciana about 100. At the moment tũrahost ciana 50. Tũtirĩkĩtie rumu ĩyo ĩngĩ, nĩ twĩkĩte tiling, tũtigĩtie o kaũndũ kanini nĩgetha tũrĩkie. Koguo rĩrĩa kanitha wahingũrirwo mwaka-inĩ wa 204 twambire kũhingũra kanitha tũgĩtiga pillars gũkũ thĩ tũkĩamba gwĩka atĩa? Na andũ aya nĩ marutĩte wĩra, Your Excellency. Tũthiĩte ũguo tũgaka kũhingũra thibitarĩ. No COVID yoka tukiuga twambe to hold, nĩ tũgathiĩ handũ hangĩ nĩ tondũ we ithe ndũraruta wĩra waku mwega kũrĩa, twambe to support kũrĩa na ithuĩ nĩ tũgeka atĩa? So it's an honor to host you even at this level. Andũ a Gidori nĩ mwĩrĩga kuona governor no mwe gũkũ, tũtige appreciate governor. Thank you so much. Nĩ tondũ nĩ angĩrendire gũthiĩ presbytery, ende gũthiĩ no araiga oke kũ Gidori. We can only get better. Na mũndũ ũngĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ona cukuru ũrĩa ũhana augire this is a miracle in the village. Bwana asifiwe.
governor turaigua twi supported muno, na ni ngukwira team yaku nĩ ĩraruta wĩra, na andũ a Gindori tũtirigatige thutha. Andũ a Gindori na thĩinĩ wa ũguo, on behalf ya kanitha, on behalf ya cukuru, on behalf ya itũra, on behalf ona ya Komuthai yothe, nĩ ũtũsupportĩte, nĩ ũtũhete kĩrĩa gĩothe twĩkaga atĩa twĩtagia. May God bless you so much. Nyanjie na ũrĩa ambassador waku mũnene mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, our MCA ndĩmwĩtaga kĩmwana tondũ nĩ mũnini kũngĩra. Mingĩ but nĩ atũthikagĩrĩria, nĩekaga atĩa, nĩ atũthikagĩrĩria, na MCA ndarĩ athama gũkũ, aikaraga gũkũ o gũkũ, tũteng'eraga harĩ we, na ageka atĩa, agoka akadeliver hamwe na ithuĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yothe ũtũmaga, Your Excellency the Governor. Tete na nĩ arutaga. Wanyũtũ, uko sawa? Tano te? Thank you so much. At the same time, no gwenda kuga no wa PCMF. Natigane koni agĩtwĩra twambe tũtungate na mam, nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũka. Ona ũngĩmũhe wĩra ũngĩmwegega, muhe tu muhe kĩ, nĩtũĩ nĩ kamwana gaku, nĩ nderirwo nĩ timu yaku. Wanyũtũ turakũne ũguo ahana. He is disciplined, he is diligent, na ti greedy, nĩ mũndũ mwega. No gwenda kũrecognize thĩinĩ wa kanitha ũyũ, we are favored. Governor ũtũbĩbĩte mũno, na ĩno ndĩgathiĩ mũno, nĩ tondũ twĩna nginya Margaret Nyacania. Margaret Nyacania nĩ ndikoni wa ĩtagwo ya Gariri. Nĩ ndikoni na Sunday arĩ gũkũ na kũrĩ atumia a Women's Guild. Nĩ mwaciamũkĩrire, mũtikĩre Governor hi. Thank you. Nĩ makinyagia ndũmĩrĩri yaku gũkũ atumia a ndigwa, tondũ onake nĩ wa ndigwa, na sorry to say that, nĩ anyitagĩrĩra atumia. Parents, nĩ ekaga atĩa, nĩ amanyitagĩrĩra. We appreciate your team gũkũ twĩ covered. Ithuĩ twĩ covered gũkũ, no angĩoya angĩ na Director of Cooperatives ndanahota gũka, but ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Your Excellency, Governor ni ule, Governor is the best. Thank you so much. Ngwĩrĩrie haha kĩrĩa gĩtũrehire haha, ndige kwaria siasa mũno. Mũtungatĩri, Your Excellency the Governor, hamwe na Speaker wa Kiambu County Assembly, ndĩmwĩre geography kana ndige, nĩ mũmenyire. Thengiũ mũno. Ithuĩ o ta ũrĩa tugaga, tikaraga gũkũ, no tũkĩoya mũrigo na tũkiuga home ni huku, Kiambu ni Kiambu ni home. Na wĩra ũrĩa Your Excellency ũrathiĩ na mbere naguo, ti gĩtũmi kĩnene Wanyũtũ gũikara kũ kũndũ kũngĩ, but we feel safe, we feel secure in Kiambu County, na nĩkĩo tũrenda gũikara kũ, gũikara gũkũ. Gindori Church is a young leadership. Ũmũthĩ tũtirĩ na my vice, our registrar
ithano. Pila ya mbere ni spiritual ĩrĩa tũtongoretio nĩ mũtungatĩri. Nĩ to appreciate mũtungatĩri. To boost income na to value add kĩrĩa twĩnakĩo. Na sako itũ tondũ tũrĩ andũ ahũthũ no nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũragĩrĩria because we can only get better. Nayo sako moto itũ ĩkoragwo we can only get health nayo patron witũ nĩwe Your Excellency, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũgeragia tutiraga gukora madagĩtarĩ mareka atĩa? Maratũrora. Na hangĩhĩtana hanini kana hahĩnje hanini twahũrĩra ya mũico na nĩyo tũtongoretio nĩ cukuru tũmĩtaga ya education. So the church is led by 5 pillars. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũreka atĩa? Tũraruta. Na nĩma noguo wĩra ũrĩa gavana ũrathi na mbere kwagĩrĩria. Hatiagaga kaũndũ. Nĩ tũkoretwo tũkiuga kanitha ũyũ nĩ mũthaka mũno. Itũtirore kanitha ũrĩa twakĩirwo kanitha makiheana hũma, amwe magĩũka makĩenja mĩthingi magĩaka kanitha ũyũ, na amwe mokaga gũkũ magatwĩra atĩ mangĩmĩta cathedral, but we thank God because we can only get better. However, we are still incomplete. Ngoro hau hangĩ tutirĩkĩtio, toguo Your Excellency ndakwĩra nĩ tũraka our sanitary services which are washrooms, no tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩtie twĩna andũ aya. No nĩ ngũkũhoya ũndũ ũmwe, they still hena kawĩra karokire karatũkora, na njũĩ MCA nĩ akũgweteire onake agoka agatũnyitĩrĩra. Ithuĩ tũtio nĩ MCA agĩũka gũtũnyitĩrĩra. Ũngĩrora matukũ macio gwekĩragwo iratathi afu gũgekĩrwo kĩ? Iturubarĩ. Koguo iratathi rĩrĩ nĩ rĩeherete, na iratathi rĩrĩ rĩehera kũrauga atĩa? Rĩrĩa kwaura mbura ĩroka direct mũtungatĩri ndakaurĩrwo. Arĩ nyũmba ya Ngai matũraconoka tũraiga ũguo tiwe harĩa tũhotete. Budget itu yarĩ nĩ tondũ nĩ ũrona nĩ structure elaborate, twathirũka ũguo nĩ tũkuona design ya kanitha. Wĩra ũcio ti mũhũthũ, wĩra ũcio ti basic, na wĩra ũcio tũrenda kũruta tweherete ha ũrĩa gavana ũkaga handũ kahinyia weherete with a lot of excellence. Time twĩkĩre insulation, so in the next 30-40 years tũtigũcoka roof-inĩ kĩ? Roof-inĩ rĩngĩ. Na nĩ tũrĩithĩte around 1.5 million, the budget was about 2.85, na nĩ tũrenda kwanjia wĩra ũcio. Na rĩrĩa twakuona twamenya kazi kwĩ andũ a Gindũri mũrona atĩa kazi kĩ? Kazi si kazi imeisha. Nĩ atĩa ũngĩ mũtungatĩri? Mahoya mau twehe kaũndũ gwenda gũkwĩra exceptionally, na andũ a Gindũri megũkorwo makĩigua kaũndũ gaka rita rĩa mbere. Hamwe mũtungatĩri nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio. Ngai nĩ atũrathimĩte ta sukuru rĩu ĩratũmĩra renewable. They have a solar project. Na project ĩyo maheirwo sorry to say maheirwo rĩrĩa Daddy apacire last year
nĩ Cooperative Bank to a tune of about 5-6 million. Maĩ mahiũ gũkũ cukuru. Andũ a Gindori magĩcoka makĩũria atĩrĩrĩ, kanitha nayo yatigwo atĩa? Koguo, Your Excellency, nĩ ngũgwĩta mũthenya ũmwe to launch project ya Wellness and Resource Center tune of 4.5 million. Twarikia gũtua to the tune of 4.5 million hamwe na family itũ tũrĩ ngũgwĩtwo nawe we witũ, Your Excellency, nigetha to launch program ĩyo. Na ndĩreciria mam ũka haha, nĩ ndĩreciria ta ĩyo, Your Excellency, nĩ tũgũkorwo na computers na nĩ ũheanaga computers. Budget ĩyo nĩ tũkweheria mwena witũ tũmĩhe mwena wa governor. Thank you so much. Koguo rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩ-launch program ĩyo through my family, tondũ no ithuĩ twĩ gũkũ, nĩ tũgũkorwo ndũkĩ-invite governor harĩa hakuhĩ nĩgetha ũmwĩre harĩa agathiĩ ranji twarĩkia wĩra ũcio. Thank you so much. No, it's a work in progress na nĩ tũkũruta wĩra na governor. Gwenda welcome our reverend nigetha atũtware hau hangĩ tũthiĩ tũhinyĩtie. Ithe andũ a Gindori, nĩ ndaigua ũrĩa mũkwendaga? Mũtikanahũre